Njũkanĩrĩro cia ũtongoria gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Azimio na Kenya Kwanza nĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa maseneta Azimio kumũrũrũka kuma kĩgomano-inĩ kĩa maseneta kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, magĩteta nĩ Speaker Amason Kingi nĩ kwaga waragania ũtongoria-inĩ wake. We, the members of the minority side, have left the said retreat in protest at the hypocrisy of the Speaker's office, especially the open disregard to the rules of the House and contempt directly directed at the minority side and its leadership. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa nini Stewart Madzayo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, maseneta aya maugĩte Kingi akoretwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari kũhĩtũkithia mĩtaratara ya watho mũgarũ na gatiba ya bũrũri, na ningĩ akoretwo akĩenderera mwena wa thirikari na kũmagĩra kĩene, na ona ndakoretwo akĩmakuruhania mĩhang'o-inĩ ya Senate. In the first two sessions, we have seen neither consideration nor debate on key bills that clearly claw back on devolution. Ya kwamba hatuwezi kuketi kuzungumza maswala wakati ambapo sisi kama viongozi wa walio wachache na walio wachache wote hapa wanadharauliwa na kutosikizwa wakati ambapo tunaibua maswala muhimu kuhusu utendakazi wetu. Nĩ mongereire kuga Spika Kingi akoretwo agĩteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ona thengia ya ũritũ wayo nĩguo kũgitĩra thirikari. Rĩu nĩ mendekithĩtie mawatho ma mbunge marũmĩrĩrwo kĩhinyio wona cikaro cia mbunge ciacokereria, kuona kũrĩ na amemba amwe a kamĩtĩ ya spika makoretwo makĩenderera mwena wa thirikari hatarĩ kũhithĩrĩra. In the same breath, private members' bills sponsored by the members of the minority have faced a myriad of frustrations, including undue delays to the pre-publication stage, publication and processing at the committee stage, not to mention scheduling for debate. Sisi hatutaki kufanyiwa favors zozote. Hawa viongozi wa upinzani ama walio wachache ndani ya bunge tunasema tunataka sheria ikate mbele na nyuma, kuwe na equal application ya sheria ndani ya bunge la Senate. Makĩmũrĩka watho wa waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge kiumia kĩhĩtũku na rĩu wetereire kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Senate nĩguo ũrutithio wĩra, maseneta aya mendekithĩtie watho ũyũ ũtwarwo mbunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti warĩrĩrio kuo mbere ya warĩrĩirio nĩ Senate. O kahinda-inĩ o kau, kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari nĩ ũndũ wa kũrogota igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi, ona thutha wa igoti kũrũgamia igoti rĩu rĩkiuga nĩ mũgarũ na watho. Tumeanza tayari kutengeneza hiyo application ya contempt against Commissioner General wa Kenya Revenue Authority. Kitu ambacho tunaomba na tunasihi Wakenya ni waweze kututumia pay slips zao ili tuone tuwe na ushahidi wa kutosha kupeleka mahakama kusema kuwa kuonyesha kuwa hiyo levy imekatwa kinyume cha sheria, kwa sababu hakuna sheria ambayo inahalilisha housing levy. Maseneta othe magomanĩte gũthũrima maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria, moritũ marĩa marĩ namo na maũndũ marĩa matahingĩtie hĩndĩ ya cikaro cia hau kabere mbere ya cikaro cia Senate gũcokereria. With us and with Jeff Kirui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.